Nĩndakũgeithia mũrata wakwa na mũthikĩrĩria wa Rwĩga rwa Mana, Mwathani agocwo. Nĩ Sunday njega Ngai atũhe na nĩ kĩrathimo kĩa mũthenya mwerũ. Nĩtuonete Ngai agĩtũtongoria na arĩ hamwe na ithuĩ kiumia kĩu gĩ gĩothe. Kiumia gĩkĩ tũkoretwo tũkĩrora topic ya mbara cia kĩroho na nĩndĩramenya nĩtũrorete dimension nyingĩ mũno cia topic ĩno. Ngai nĩatwaririe na njĩra nyingĩ mũno na nĩ wega ona tũkĩmĩrĩkĩrĩria tũkorwo twĩna maũndũ tũngĩrora and especially Genesis kana kĩambĩrĩria kĩa mbara ici cia kĩroho rĩ kĩaumire ha. No nyende gũkũririkania atĩ ũngĩthoma maandĩko nĩ wonaga atĩ nĩ kũrĩ hĩndĩ aciari aitũ a kĩambĩrĩria na nĩo Adam na Hawa matuĩkire a kũheneka kana magĩkorwo nĩ shaitani na akĩmahenia. Onokorwo Ngai nĩ ombire mũndũ ena authority, korwo no ũririkane Ngai akĩũmba mũndũ augire atĩ reke tũmbe mũndũ na mũhianĩre witũ na tũmũhe hinya, tũmũhe ũhoti wa gwatha kĩrĩa gĩothe tũmbĩte. Ĩyo nĩyo authority Ngai ĩrĩa ombire mũndũ enayo, akĩmũhe kĩrĩa twĩtaga na gĩthũngũ dominion. No unfortunately mũndũ nĩ akinyire handũ na agĩtuĩka wa kũheneka na akĩheana dominion ona kana wathani ũrĩa anengeretwo akĩũnengere ngoma rĩrĩa ahenirio. Na hau nĩho mbara cia kĩroho ciambĩrĩirie. Mbara cia kĩroho itũrũagwo ũrĩa tũrũaga na ngundi, ũrĩa tũrũaga na ngundi kana tũkoyanĩra mabanga na maũndũ ta macio, kana majeshi ũrĩa marĩoga na mĩcinga na kĩ. Mbara cia kĩroho irũagwo based on the truth. Na reke ngwĩre, the fact that mũndũ nĩ aheanire dominion ĩrĩa ahetwo nĩ Ngai kũrĩ ngoma, rĩu nayo nakĩo kiugo kĩa Ngai kana ũrĩa Ngai angĩaugire no nginya ũngĩahingire. Na watho wa Ngai warĩ rĩrĩa mũkarĩa itunda rĩrĩa ndamwatha mũtikarĩe nĩ mũgakua. Unfortunately gĩkuũ gĩgĩkinyĩra mũndũ kana tũgĩtuĩka andũ a gũkua. Na nĩkĩo kuona no nginya ĩngĩakocire Ngai gũka tondũ tiarĩ na hinya wa kwĩhonokia, akĩruta mũrũwe Jesu Kristo na agĩkua mũtharaba igũrũ nĩgetha tũtuĩke a kuona muoyo kana nĩgetha arestore kĩrĩa kĩaiyĩtwo nĩ ngoma. No nyende gũkũririkania atĩ ona rĩrĩa ngoma ageragia Jesu harĩa kĩrĩma-inĩ, no aririkana akĩmuonia ũtonga wothe na monene ma thĩ, amwĩrire atĩrĩrĩ, ici nĩ nengeretwo, ũngĩnyinamĩrĩra ũhoe no ngũnengere ici ciothe. Jesu ndamwĩrire we nĩ kũhenania ũrehenania, ĩ kĩ karĩ kĩ ũrauga atĩa? Aca, nĩ amenyaga atĩ rightfully ngoma nĩyo ete indo icio kuma kũrĩ mũndũ na nĩ ciake, na no nginya angĩaboroire the right procedure nĩgetha atuĩke wa gwĩka atĩa, atuĩke wa gũciona. Ũguo nĩ wega tũmenyage atĩ nĩ kũrĩ indo imwe thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ, kana twende kana twende, ici nĩ ikoragwo na mwene. Na Jesu ti rĩmwe kana merĩ etaga ngoma the prince of this world kana mũnene wa gũkũ thĩ. No reke ngwĩre atĩ ona ngoma agĩathanaga gũkũ thĩ, ithuĩ Ngai nĩ atũhete watho na agatũhe ũhoti. Rĩrĩa ariũkire erire arutwo ake atĩrĩ, nĩ hetwo ũhotani wothe, ũthamaki wothe na wathani wothe wa kũrĩa igũrũ na gũkũ thĩ. Reke ngwĩre nĩ tũhetwo wathani na tũkaheo ũthamaki wothe wa kũrĩa igũrũ na gũkũ thĩ. Ũguo nĩkĩo tũroiga atĩ tũrĩ makĩria ya ahotani, tondũ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai nĩ atũhotanĩire. Reke ngwĩre no ũgerie maũndũ ma gũkũ thĩ. And I'm sorry to say, nĩ tũgeragia biacara na tũkona hihi ta cia andũ a gũkũ thĩ ira prosper gũkĩra cia andũ a Ngai. Na reke ngwĩre, it may happen. No, no matter what happens, Ngai nĩ akoragwo e hamwe na ithuĩ na nĩ atũteithagia. How many believers do we know manageria politics, magathiĩ siasa-inĩ, but out of nowhere unfortunately tũkona matira succeed, kana mathiĩ kũu ũkona nĩ matuĩka corrupted. Nĩ ũndũ wa kĩ? Nĩ kũrĩ maũndũ ma gũkũ thĩ makoragwo menene, na nĩ wega tũkĩrũa mbara cia kĩroho tũkamenyaga harĩa mũhaka ũrĩ. Reke ngwĩre atĩ it is not everything ngoma atunyĩtwo, arathana o gũkũ o gwa kahinda kanini, na maandĩko maraiga atĩ nĩ aramenya nĩ kahinda kanini. He maandĩko mangenagia mũno thĩinĩ ibuku rĩa Jude kana Judasi. Ngĩthoma ibuku rĩa Judas mũraigi wa kenda rĩ, chapter ĩyo ĩkoragwo ĩrĩ o chapter ĩmwe. Maandĩko maigaga atĩrĩrĩ kuma mũraini wa kanana, ona ningĩ noguo aroti acio mathũkagia mĩrĩ yao ene na makaregana na wathani na magacambagia ciũmbe cia kũu igũrũ. No rĩrĩ, ona Mikaeli mũraika ũrĩa mũnene, hĩndĩ ĩrĩa makaranagĩria mwĩrĩ wa Musa na ngoma rĩ, ndaigana kũgeria kũmũcambia, kana no oigire atĩrĩ, Mwathani arogũkania. Nĩ ndoraga ciugo icio ngona tũraria ũhoro wa Mikaeli mũraika ũrĩa mũnene. Ndaigire ũrĩa tugaga gũkũ thĩ, hĩ, shaitani nĩ kĩrimũ, shaitani hana, aca. Nĩ amenyaga nĩ kũrĩ maũndũ ma hitho-inĩ, nĩ kũrĩ maũndũ ma kĩroho with our own tongue tũtangĩhota kũma understand. Na tondũ ti mbara tũngĩhota kũrũa ona own rĩ, Mikaeli erire ngoma atĩa? Shaitani arogũkania kana may God rebuke you, na gĩthũngũ. Ũguo rĩu na ithuĩ harĩa twaremwo nĩ maũndũ ma ngoma, tũtiagĩrĩirwo atĩ nĩ gwĩtua to play the same level, aca. Reke tũragĩre kũrĩ Jesu. Jesu nĩwe wamũhotire, nĩwe wahotire ngoma, ithuĩ tũtingĩhota, na our success ĩkoragwo ĩ thĩinĩ wa mwathani witũ Jesu. No matter what we do, indo imwe nĩ ikoragwo irĩ nene, ithuĩ kĩrĩa kĩrĩ gitũ nĩ kĩrĩa Jesu Kristo atuĩkĩte wa gũtuoera na gĩgatuĩka gitũ. Ngai akũrathime na akũhe Sunday ĩno ũhotani, tha ciake no tugi waku ikonekanĩre maũndũ-inĩ marĩa ũngĩka. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Reke tũhoe. Mwathani, twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kiugo gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ ũndũ wa gũtũririkania atĩ thĩinĩ wa mbara cia kĩroho nĩ ũkoragwo na mĩhaka ĩrĩa ũkoragwo wĩkĩrĩte, na ti maũndũ mothe tũngĩhota kũ understand, no nĩ ũtwĩrĩte atĩ maũndũ marĩa ũtũguũrĩirie macio nĩmo marĩ maitũ. Nĩ hoya tũngĩkũhoya mũthenya wa ũmũthĩ atĩ ũngĩtũteithia thĩinĩ wa maũndũ marĩa tũrahĩtũkĩra thĩinĩ wa mũtũrĩre, tũmenyage atĩ we nĩwe ũtũrũagĩrĩra na we nĩwe ũtũhotanagĩra, na tũmenyage atĩ maũndũ mamwe thĩinĩ wa thĩ ĩno nĩ marĩ nene, na kĩrĩa kĩrĩ gitũ mwathani Jesu nĩ kĩrĩa ũtũnengerete kana kĩrĩa ũtuĩkĩte wa gũtwera gĩgatuĩka gitũ. Tũthiĩ na thayũ na ũtũmenyerere maũndũ marĩa mothe tũngĩka mũthenya wa ũmũthĩ matuĩke mohotani thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya na twetĩkia. Amen, amen. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Nĩ ngwendete, nĩ ngũhoyagĩra, wĩ kĩrathimo. Tuonane rũciũ tũkĩambĩrĩria kiumia kĩngĩ kĩna topic njerũ. Asante sana, thank you.